Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hurira Jesu ituruhiru wega. Tero cio muriganitie uguo ndoiga niguo. Haleluya. Uguo ndoiga na niguo kuri. Nikiura kimwira na mihehu. Mwire uguo ndoiga niguo. Ta mugutha toto ukonda raigua. Umuhehere. Uguo ndoiga niguo. Bwana asifiwe sana. Uguo ndoiga. Uguo ndoiga. Haleluya. Hurira Jesu wituruhiru wega. Na uge nie ndi murathime. Ndi murathimire wira wa moko makwa. Ndi murathimire nyumba yakwa. Ndi murathimire ciana ciakwa. Ciana kena cia iritu. Ona iria njiare na iria itari njiare. Ciothe ni ndathimirwo ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruciaro ruothe rwakwa rurigocithagia Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maya makwa ni marathime, maya matikuhunithia, maya matikuharagania, maya matikuhurunja, maya ni marathime thiini wa ritwa ria Jesu. Mwiri uyu wakwa ni hekalu ya Ngai, ni urikenagia Ngai, ni urigocithagia Ngai, na ni urikaga maundu maria Ngai akenagio nimo. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Ritwa ria Jehova wa Iburaimu Erire musoige ritikana gwetwo ni mundu ri na itheru tondu rinya uara ria mwaiguire matu na makiono ti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erire. Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire. Ũgĩtuĩka ũira wakwa nĩ andũ rĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Uara ria mwaiguire na matu na makiono ti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erire. Mũndũ mahũta Ngai nĩanene Mũriko wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ-inĩ mayo. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩonwo ti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tathekerera ucio ngumira no uimira no kuria wagerera. Bwana asifiwe sana. Ndenda twicirie uhoro wa ciana cia Jakubu. Ciana cia Jakubu ni cioneire uhoti wa Ngai umbĩtwo Musa. Haruni arĩ mũira Misiri gũkĩonwo mĩthithũ na mĩoka ya bũrũri ũcio. Ũara rĩa mwaiguire na matũ na makĩonwo ti wa Jehova matiagunĩkire
mekire ũrĩa mũndũ erire. Ciana cia Jakobu nĩcioneire ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa. Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩũnũhwo mĩthithũ na mĩaka ya bũrũri ũcio. Arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire. Ũgĩtuĩka ũira wakuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Bwana asifiwe sana. Ici korwo nĩ niĩ ndainĩte citingiuma studio, no ciinĩtwo te Mwathani arogocwo. Ciinĩtwo kĩ? Twĩ hamwe andũ a Ngai. Ciinĩtwo kĩ? Tũgĩciĩrwo twacikoroha. Ciana cia Jakobu nĩcioneire ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa. Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩũnũhwo mĩthithũ na mĩaka ya bũrũri ũcio. Arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre gĩkĩ nĩ gĩaku. Gĩkĩ nĩ gĩaku tondũ we nĩwe Mũisiraeli ũrĩa ũkwĩonera hinya wa Ngai, ũrĩa ũgũtambũra hinya wa Ngai na ũrĩa ũgũteithia hinya wa Ngai. Mwĩre nĩ ũrakanio. Mũtikananyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwaraha. Gĩthima kĩa mũhĩrĩga Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩtũrathiĩ wega. Niĩ harĩa harangenia mũno na hagatũma ngoce Ngai mũno nĩ atĩ ndikũhũta. Haleluya. Tondũ nĩ mandĩ ningĩ mahũta Jehova akĩĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ. Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe. Arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai kuonania hinya wake. Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kanitha wa Jesu Kristo kũhumbwo riri. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda nĩtũratwarana rĩa kanitha wa Jesu Kristo kũhumbwo na gwĩkĩrwo kĩ? Na gwĩkĩrwo hinya. Mwathani arogocwo. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli atĩ rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru ona kũguũrĩrio no warĩtie ũhoro ũcio. Maandĩko ma nabii no marĩtie. Hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai wothe nĩ amenye. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Thĩ nĩwe gĩciria na mũbango wayo ĩrona ta ĩninĩte kanitha, no nĩ hĩndĩ kanitha ũragĩa kĩ? Nĩ hĩndĩ wĩra ũrambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ wĩra ũreka atĩa? Na kũrĩ andũ mekũbutwo wĩra nĩ mwene wĩ, na kũrĩ andũ megũkindĩrwo kĩ? Wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. No hoe ngorwo ndĩrĩ ũmwe wa kwandĩkwo wĩra. No hoe kĩgongona gĩkorwo kĩrĩ kĩmwe gĩa kwandĩkwo, na ti athamaki. Ndirainamĩrĩra athamaki a thĩ. Mwathani arogocwo. No ũhoti wa Ngai ũrĩa wahumbĩtwo Musa nĩguo ndĩrirĩirie kuona. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Onawe wĩrirĩrie kuona ũhoti wa Ngai. He hĩndĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, na ndiatondoirire, ihinda nĩ rĩgũkinya mũhonokio wothe ateng'eragio ta ngui ĩrĩte maguta ma thate. Bwana asifiwe sana. Kana ateng'eragio ta mwendia wa na wa ndawa cia kĩ? Haleluya. Macibu nĩ mekuongererwo ndebe. Athuri a mĩtaa nĩ mekuongererwo ndebe. Mateng'eranie na kanitha na mateng'eranie na andũ a Ngai, tondũ nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũrĩ. No nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno rĩa Ngai gwĩkĩra kanitha wake hinya, rĩa Ngai kũrũgamia kanitha wake. Mwathani arogocwo. Nĩrĩo ihinda rĩrĩa itũgĩru mũno rĩa Ngai kwĩgocithia na maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ na marĩa tuonete na kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke, na ndarĩ hĩndĩ okĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ngai witũ nĩ Ngai. Tera ũcio mũriganĩtie, Ngai witũ nĩ Ngai. Mũgeithie high five no mwĩre Ngai witũ nĩ Ngai. No mũrie rĩtwa rĩake. Ta mũrie nĩ wĩrirĩirie kuona ũhoti, nĩ wĩrirĩirie kuona ũhoti wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Isiraeli rĩtongoretio nĩ Ngai. Kwagĩa nduma ĩgĩkĩ gĩcinga, kwagĩa ng'aragu maya mana na ndutura cia kĩ? Nĩ ũndũ ũcio ũrangenia ndamenya ndiĩthiaga nduka shopping. Mwathani arogocwo. Nĩ kũreherwo kamũgate harĩa njikarĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie ti mbeca rĩu, nĩ hinya wa Ngai. Ona ti sadaka kũneneha, nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ti ũtonga mũnene, nĩ hinya wa Ngai. Na nĩ hĩndĩ andũ mekũmenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ. Nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ, tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ itherũ ũrarĩ narĩo, tiga itherũ. Akorwo nĩ kũgeria ũrageragia, tiga kũgeria. Thĩ yothe nĩ cirĩire Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ti Kenya tu, nĩ thĩ yothe. Narĩo igũrũ nĩ rĩhĩtĩire Mũmisiri, na Ngai ekũingĩra nginya nyũmba ciao thĩiniĩ, ona kũrĩa marutagĩra magongona no nginya kwaraganio wega. Akĩrĩguo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ nacio ithũngũri cia andũ acio rĩ ciaraganio. Kwanja mũgambo ugaga wega mũno, ciaraganio wega. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũhoti wa Ngai wĩke atĩa? Nĩgetha ũhoti wa Ngai wĩke atĩa? Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Ona rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmenya, ũrenda kũmenya wĩna acirika igana kana wĩna athuri igana kanitha kana atumia igana. Menya wĩna Ngai ũigana atĩa thĩinĩ waku. Menya wĩna ũhoti ũigana atĩa wa Ngai waku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũcindana na acirika, atungatĩri. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũmenya ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie ta ikara thĩ hanini. No humbũrie Akorinitho wa kerĩ 3. Akorinitho wa kerĩ 3. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, anga nĩ tũrambĩrĩria gũcoka kwĩgathĩrĩria, kana ithuĩ twĩna bata wa kũheo marũa ma gũtũgathĩrĩria, tũgĩũka kũrĩ inyuĩ kana tũkiuma kũrĩ inyuĩ, ta ũrĩa
andũ amwe ta ũrĩa andũ amwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Paulo akĩũria kanitha wa Korinitho, wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ muonete? Maũndũ marĩa twarĩtie nĩ mũmaiguĩte? Maũndũ marĩa twĩkĩte nĩ mũtwaranĩte namo? Anga mũrenda gũthondeka ihinda rĩrĩ nĩrĩo tũkwĩgathĩrĩria Akorinitho aya? Anga mũrenda gũthondeka nĩ hĩndĩ tũkwĩrarĩrĩria inyuĩ andũ aya a kĩrĩndĩ? Anga nĩ hĩndĩ muona nĩ hĩndĩ nginyu ya kwandĩka marũa ma gũtarĩria ũrĩa tũtariĩ, tukĩingĩra thĩinĩ wanyu kana tukiuma thĩinĩ wanyu? Bwana asifiwe sana. Anga nĩ hĩndĩ njagĩrĩru ya kwĩraha, tukĩonania wĩra ũrĩa tũrutĩte na maũndũ marĩa twĩkĩte? Anga nĩ hĩndĩ njagĩrĩru ya kwandĩka marũa ma kwĩyambararia? Bwana asifiwe sana. Anga nĩ hingo nginyu tukiuma kũrĩ inyuĩ twĩgathĩrĩrie na twĩyambararie, tukĩingĩra thĩinĩ wanyu twĩyambararie na twĩgathe? Bwana asifiwe sana. Inyuĩ-rĩ, nĩ inyuĩ marũa maitũ marĩa megũthomeka. Thĩinĩ wanyu-rĩ, Ngai nĩ ekũhanda mĩrimũ na mathĩna matarabatara marũa maya. Marabatara kuunĩrwo iru, marabatara kũhoerwo na gũthaithanwo mũno. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ inyuĩ marũa maitũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ ũhoti witũ. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ nĩ inyuĩ marũa marĩa mamenyekete wega magĩthomwo na mangĩthomeka. Nĩ mũrĩ na ũira wa wĩra wa Kristo. Nĩ mũrĩ na ũira wa wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ we wĩna ũira. Ũngĩrwo wandĩke marũa kũrĩ ũrĩa ũngĩandĩka. Ũngĩrwo wandĩke marũa megiĩ kĩgongona gĩkĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩandĩka. Ũngĩrwo wandĩke marũa megiĩ Archbishop wanyu kũrĩ ũrĩa ũngĩandĩka. Megiĩ Bishop Lecho kũrĩ ũrĩa ũngĩandĩka. Megiĩ Pastor Lucy kũrĩ ũrĩa ũngĩandĩka. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre we ũngĩandĩka marũa atĩa. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa laini ya kerĩ, inyuĩ-rĩ, nĩ inyuĩ marũa maitũ mandĩkĩtwo ngoro-inĩ citũ, marĩa mamenyekete na magathomagwo nĩ andũ, Bwana asifiwe sana. O ũguo no taguo, nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, nĩ inyuĩ mũngĩtaũkwo na nĩ inyuĩ mũngĩmenya kana nĩ mwarĩirwo nĩ ũtheri kana ndũmwarĩire. Nĩ inyuĩ mũngĩtaũkwo mũmenye kana cumbĩ wĩna mũcamo kana ndũrĩ na mũcamo. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gũteĩwo teagwo, ũgateĩwo njĩra-inĩ nĩgetha ũrangwo nĩ andũ. Nĩwe ũĩ kana kwĩna mũcamo kana gũtirĩ. Nĩwe ũĩ kana kwĩna ũtheri kana gũtirĩ. Inyuĩ-rĩ, nĩ inyuĩ marũa maitũ mandĩkĩtwo ngoro-inĩ citũ, marĩa mamenyekete na magathomagwo nĩ andũ othe. He handũ hakinyire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agĩikara thĩ na arutwo ake, akĩmoria na hau nja-rĩ, andũ moigaga ndĩũ, tondũ nĩ amenyete nĩ kũrĩ marũa marĩa andũ mandĩkĩte,
nĩ kũrĩ riboti ĩrĩa andũ maheanĩte, nĩ kũrĩ ũtheri ũrĩa andũ monete, no gũgĩkorwo arutwo ake maiguĩte maũndũ matiganĩte, no nĩ monete ũtheri. Makĩmwĩra na kũu nja rĩ, andũ moigaga we wĩ mũnabii ũmwe wa arĩa magoka, na angĩ moigaga nĩwe Elija, angĩ makoiga nĩwe Musa, harĩa hamakirie mũrũ wa Ngai atĩ we rĩ nĩwe ũrĩa umĩte kũrĩ arĩa akuũ, agĩtwo ngomi, na nĩ arutwo ake. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya ũhoro ndũrĩ ũrahunja, akĩmenya ũhoro ndũrĩ ũrakinyanĩra wega, akĩmoria inyuĩ rĩ, inyuĩ tũtwaranaga na inyuĩ makurusedi-inĩ matiganĩte rĩ, inyuĩ tũtwaranaga na inyuĩ andũ magathiĩ makahũta makarĩa na makanyua mũkĩonagĩra rĩ, inyuĩ tũtwaranaga na inyuĩ Batmaya ciakahingũrwo maitho rĩ, inyuĩ tũkoragwo na inyuĩ mwarĩ wa Ibrahimu wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 akĩohorwo rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo rĩ, inyuĩ tũtwaranaga na inyuĩ rĩ, mugaga niĩ ndĩũ. Bwana asifiwe sana. Icokia rĩarĩ atĩa? Andũ a Ngai tũtikinyĩte hau gũthoma atĩ we nĩwe? Bwana asifiwe sana. Ũtheri ũrĩa monete ũgĩtũma moimbũre na moige we nĩwe Kristo. Maũndũ marĩa maiguĩte magĩtũma nĩmĩ ciao cihũthe na makiuga we nĩwe Kristo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa wonete na maitho maku na marĩa ũiguĩte na matũ maku nĩmo megũtũma wandĩke marũa mega megũthomeka. He mũthamaki ũmwe warumirwo nĩ mũthamaki ũngĩ, na no nyende ũnjĩre nĩ mũthamaki ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Agĩthiĩ na marũa marĩa andĩkĩirwo kĩgongona-inĩ, ndaririe na andũ, akĩra Ngai tarora wone maũndũ marĩa anumĩtwo nĩ mũthamaki ũyũ, onawe haha nĩ akũrumĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩhotana. Marũa marĩa ũkwandĩka na meciria maku ma wĩra wa Ngai nĩmo megũtũma ũingĩre ikenero, nĩmo megũtũma wone Mwathani, nĩmo megũtũma hinya na ũtorania wonekane, tondũ kwĩ marũa mega wandĩkĩte mohonokio wa Jesu Kristo. Kwĩ marũa mega wandĩkĩte ma maũndũ marĩa mũrũ wa Ngai ekaga, ma wĩra ũrĩa Jesu Kristo arutaga, ma kuohorwo wohoretwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Naguo tungata ũrĩa tũtungatĩte na ũrĩa wĩ ũtungatĩte, nĩ kũrĩ maũndũ mandĩkĩtwo ngoro-inĩ cia andũ matangĩhota kũriganĩra na matingĩriganĩra. Mwathani arogocwo. Mũcemanio wanyu na Ngai mũrĩ marũa ma Ngai wanyu mandĩkĩtwo agathomwo ken marĩtwa Bwana asifiwe sana. Mũrĩ marũa ma Ngai wanyu na marũa manyu nĩ mandĩkĩtwo na nĩ mandĩkĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tathoma thĩinĩ wa raini ya 3, Pastor Lucy. Mũraini wa 3, Akorinitho wa 2, 3 mũraini wa 3. Nĩ ũndũ inyuĩ nĩ muonanĩtio atĩ
nĩ inyuĩ marũa ma Kristo marĩa andĩkithĩtie na ithuĩ. Amba ũkinyie hau Pastor Lucy. Amba ũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgũthoma B. Hallelujah. We niĩ nĩ tuonanĩtio atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ marũa ma Kristo. We niwe marũa ma Kristo. Niĩ nĩ niĩ marũa ma Kristo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrona ta ũngĩkorwo wĩ marũa ma Kristo ũcoke wage kũnyarirwo. Nĩ ũrona ta ũngĩkorwo wĩ marũa ma Kristo ũcoke wage gũkĩrĩrwo. Nĩ ũrona ta ũngĩkorwo wĩ marũa ma Kristo usoke wage kuorotwo. Bwana asifiwe sana. Toya guoko na iguru angikorwo nduri mukure. Toya guoko na iguru angikorwo wi mukure. Toya iguoko wega. Ndimenya niki guoko gwikaga haha gutirunguraga biũ guo. Bwana asifiwe sana. Kawage cokia thi. Uganie ndeirwo aria Kristo. Na ndiehĩngĩka nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na ndietigithĩria kuga Jesu nĩ Mwathani. Na ndigũkana Mwathani. Niĩ ndĩ marũa ma Ngai. Na nĩ megũthomeka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga na hinya niĩ ndĩ marũa ma Kristo. Na nĩ megũthomeka. Tondũ nĩ ngũmandĩka wega. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ mwahonoka andũ a Ngai. Nĩ mwahonoka rĩngĩ. Nĩ mũtiroi mwĩ marũa. Na irua rĩgĩthomwo rĩ nĩ rĩthomagwo rĩngĩ mũndũ akenete. Rĩrĩa mwandĩkaga marũa thukuru rĩ. Mwathani arogocwo. Mwathiĩ mathako rĩ. Mwandĩkaga marũa mahana atĩa? Ũkĩandĩkĩra ka boyfriend na ka girlfriend. No inyuĩ nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku mũtiandĩkaga tu. Bwana asifiwe sana. He. Aya andũ othe akĩrĩ ahonoku. Atĩ nĩ mandĩkaga Samueli. Ni Samueli nĩ andĩkaga. Kairĩtu kau andĩkagĩra Samueli nĩ njũĩ tiko wahikirie ariama. Noko Ngai arokĩgocwo. Aingĩ nĩ tũhĩtithanagia tũkandĩkĩra tũingĩ ũgakoraga na wandĩkĩra tatũ no guo tũtano no tiko weka atĩa. Na Ngai agatigwo arĩ onga. Na ndimenyaga karĩ yarĩ ndũ. Dearest karĩ. Tene ndakũgeithia na ngeithi nyingĩ mũno ta mũthanga wake. Ũguo nĩ mũĩ naguo mũretua. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie marũa no marũa. Bwana asifiwe sana. Ona tigane rĩu mũrahũthĩirio nĩ digital marũa maya mũrandĩkanĩra thimũ-inĩ atĩ watũmĩrwo nĩ kairĩtu karakarĩte ka emoji. Tero ũcio mũriganĩtie ũcio nĩ wana. Nĩ gũcokio mĩhianano-inĩ. Mwathani arogocwo. Kũrĩ mwendwa wakwa. Na marũa macio rĩ nĩ mandĩkagwo na nĩ kũrĩ andũ mamaigĩte ona ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ andũ mamaririkanaga ona ũmũthĩ. Na nĩ kũrĩ andũ mamatũrĩtio na ũmũthĩ. Niĩ ta niĩ ndakona tũmarũa tũingĩ no nĩ twanake arĩa moragia wĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no ndiarĩ ona niĩ we no monaga hana kũmandĩka. Ithuĩ marũa marĩa tũrandĩka. Hallelujah. Ti macio nĩ magũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ. Tero ũcio mũriganĩtie cenjia mwandĩkĩre wa marũa. Macio ma dearest karĩ
nĩ twamakanja twandĩka marũa mohonokio ũrĩa wama. Mwathani arogocwo. Mũirĩtu wa gwitũ na nĩ njũĩ mũigai wa cotha ndũgakorwo wĩ mĩtambo-inĩ mwĩna magondu. Anyandĩkĩire atĩrĩrĩ, Dear Fred, alafu nĩ ahana kũgũthũka, we no ũhikie ta ũcio. When I met you with another girlfriend, nĩ gĩthũngũ kĩa primary, no anyita. That girlfriend of yours will die there and there. Mũragani we no mũhikie ngĩehe. Mwathani arogo. Na no marũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo andĩkĩte na nĩ ndĩmatũragia na nĩ ndĩoka namo. Dear Fred John, when I met you with another girlfriend, that girlfriend of yours will die there and there. Hey, Ngai akĩndeithia ngĩmenya gũkũ nĩ kuoraga. We no ikare ta kũu. Bwana asifiwe sana. Angĩgĩtũngana nawe na kazini yaku. Marũa nĩ twanandĩka. Mwathani arogocwo. Nĩguo ndĩrenda kuuga. No nĩ kũrĩ na mwandĩkĩre ũngĩ ndĩrenda twandĩke marũa mohonokio. Marũa ma kuuga tũrĩ ahiki a Kristo. Tũrĩ agũre na thakame ya Kristo. Tũrĩete na kũrĩa twĩtĩtwo nĩ matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Tacokera rĩngĩ Pastor Lucera-inĩ ya gatatũ. Atĩ nĩ ũndũ inyuĩ nĩ muonanĩtio atĩ nĩ inyuĩ marũa ma Kristo marĩa andĩkithĩtie na ithuĩ. Amba ũkinyie hau. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Gũkũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo matariĩ ta marũa. Atĩ nĩma mũndũ ũcio akĩingĩra na mũrango ũrĩa okire ahana ndũnyũ ya kandara na gũkũ thutha. Kana ndũnyũ ya kwanyu na kũu thutha. Ndũĩ ndũnyũ tiko ciĩ thaka na gũkũ thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩndathiĩte kũhunjia na hau ndũnyũ ya kandara. No wamba kwĩrorera ũrĩa gũtariĩ we no ndikĩka nĩ gwagĩthondekirwo. Ngai witũ no mwega. Gũtirĩ ndũnyũ thaka na gũkũ thutha wayo. No rĩrĩa waingĩrire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũkĩambĩrĩria gũcenjerio marũa maku. Ũkĩambĩrĩria gũkũrwo. Ũkĩambĩrĩria kũrutwo na ũkĩambĩrĩria kũrutĩka. Ndũngĩarũgamire mbere ya andũ wĩre andũ Mwathani arogocwo. No ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrahota no koiga. Ũguo wĩ mũrutĩku tondũ guoya nĩ mũthi. Tondũ guoya nĩ mwĩku atĩa. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre ndĩrenda gũcenjia marũa. Ndĩrenda gũcenjia mwandĩkĩre wa marũa. Ndũmwĩre na hinya. Nĩgetha nyonanio atĩ niĩ ndĩ mwana wa Ngai kũna. Atĩ nĩ njũaine na Kristo kũna. Tondũ thĩ ndĩrenda andũ a Kristo. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩu no nginya wandĩke marũa. No nginya wandĩke marũa. Atĩ nĩ ũndũ inyuĩ nĩ muonanĩtio atĩ nĩ inyuĩ marũa ma Kristo marĩa andĩkithĩtie na ithuĩ. Ũretwo marũa ma Kristo nĩkĩ? Ũretwo marũa ma Kristo ĩno yo na kwanyu mũciĩ nĩ makũrutagĩra wĩra haiya na ng'ania rĩ. Tuonaga tarĩ itherũ na nĩ ahonoki. Ng'ania rĩ. Tuonaga tarĩ ithako na nĩ arũmirie kani. Kana gũtirĩ marũa ta macio mandĩkĩtwo kwanyu mũciĩ. Rekei twarie ma nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ andũ makuonaga makoina ũira wandĩkĩtwo. Makona ũira mwandĩke. Makona haiya.
ĩka Ngai mwega atĩa atĩ nĩ ng'ania watigire njohi atĩ nĩ ng'ania wacenjirie mĩthiĩre yake. Ini wona ũhoro kĩũrĩa wĩ mwega, marũa macio nĩ kũrĩ andũ menamo maku. Marũa macio nĩ kũrĩ andũ mandĩkĩte igũrũ rĩaku, no nĩ tũragĩa na irũa rĩa mwĩhĩtwa. Nĩ tũkũgĩa na marũa ma mwĩhĩtwa ũhonokio-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ irũa ihũthũ mũno, tũtikũgarũrũka we Ngai. Bwana asifiwe sana. Tuticenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ, tuticenjia mĩonere ya maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Tathoma Bi Pastor Lucy. Na ti marũa mandĩkĩtwo na rangi, no nĩ marũa mandĩkĩtwo na Roho wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Na ti kwandĩkwo mandĩkĩtwo ihengere-inĩ cia mahiga, tiga ihengere-inĩ cia ngoro cia andũ. Kinyia hau. Bwana asifiwe sana. Tiga ihengere-inĩ cia ngoro. Ũguo marũa marĩa mothe mandĩkĩtwo ihengere-inĩ nĩ tũramatiga. No irũa rĩrĩa rĩkwandĩkwo kuma ũmũthĩ ngoro-inĩ yaku nĩ rĩgũthomeka watorania. Mwathani arogocwo. Macio twandĩkaga na karamu ka rangi. Macio wandĩkaga na karamu ka benjũ. Bwana asifiwe sana. No rĩu nĩ kũrĩ na mwandĩkĩre ũngĩ ndĩrenda twandĩke marũa. Na marũa maya nĩ megũtuĩka ũteithio honokio-inĩ waku. Atĩ nĩ ndatua matua ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ndatua matua ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndatua matua ma gũikara ũhonokio-inĩ na gĩkeno-inĩ kĩa ũhonokio. Macio ti marũa ũngĩandĩka ũtũmĩre mũndũ. Nĩ marũa marandĩkwo ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, na matingĩthomwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na ũngĩandĩka marũa macio mandĩkĩke, wa mbere wĩharĩrie gũtũngana na irumi. Wa kerĩ wĩharĩrie gũtũngana na kũnyararwo nĩ thĩ. Wĩharĩrie gũtũngana na kwĩrwo maũndũ maritũ. Kĩhengere kĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Korinitho, kĩa mbere kĩoĩkaine nĩ mũraga. Rekei tũtwarane, kĩoĩkaine nĩ kĩ? Macio nĩ marũa ma mbere mao ma Paulo. Tareke ngwĩre, ona akiumĩrĩrwo nĩ ũtheri mũnene na mũgambo, atwaraga marũa Jerusalemu nĩgetha Stefano moragwo. Na harĩa oimĩrĩirwo nĩ ũtheri o hau hau noho Stefano ahũrĩirwo na mahiga, enyitĩte 6 etereire arĩkie kũragwo. Kĩhengere gĩaku kĩrĩa kĩandĩkĩtwo mbere nĩ gĩkanje. Bwana asifiwe sana. Marũa maku marĩa andũ moĩ ma mbere nĩ makanje, na we nĩwe ũkwandĩka marũa mangĩ merũ, matandĩkĩtwo na guoko kwa mũndũ, matandĩkĩtwo na rangi wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Matandĩkĩtwo iratathi-inĩ, mandĩkĩtwo ngoro-inĩ yaku, na ngoro nĩ thomekaga gũkĩra iratathi. Bwana asifiwe sana. Na irũa rĩrĩ rĩngĩandĩkĩka wega, Bwana asifiwe sana, Ngai nĩ agũtigithũkanagia na maũndũ. Ngai nĩ agũtigithũkanagia na iũndũ, tondũ kũu nĩkuo Ngai aceraga ngoro-inĩ yaku. Mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ ĩgarũrũkaga. Muonere waku wa maũndũ nĩ ũgarũrũkaga. Mũiguire waku wa maũndũ nĩ ũgarũrũkaga. Na nĩ harĩ ũũgĩ ũrekagĩrĩrio wa ũhonokio wetĩkĩra ngoro yaku yandĩkwo na rangi wa ũhonokio, yandĩkwo na thakame.
Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Johana, ruo rũrĩa agereire thĩinĩ wa ruo, thĩna ũrĩa agereire thĩinĩ waguo, nĩgetha kũguũrĩrio yonekane. Bwana asifiwe sana. Nĩngũgeragia gwĩciria hurũkĩte o ũguo, nĩkĩ gĩatũmire mũrũ wa ithe witũ ũyũ agerere thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa mahinda maya tũrĩ. Kĩhengere gĩaku kĩngĩandĩkwo wega na kĩage kaũndũ, Bwana asifiwe sana, nĩ wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania, magetigĩrwo nginya nĩ thĩ, magetigĩrwo nginya nĩ athamaki, magetigĩrwo nginya nĩ arĩa marĩ igweta, tondũ mwandĩkĩre waku wa marũa ũrĩa wandĩkĩtwo ngoro-inĩ yaku, ũrĩa wandĩkĩtwo ngoro-inĩ meciria-inĩ maku, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame wandĩkaga. Mwathani arogocwo mũno. Tero ũcio mũriganĩtie mwĩhoko. Ta mũria atĩrĩrĩ, ĩwe tondũ wahonokire na nĩguo wĩna mĩaka mĩingĩ ũhonokio-inĩ rĩ, ta mũrie, nĩkĩ gĩkĩ wĩhokete? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ ndĩhokete? Tareke ngwĩre, ũngĩkorwo wahonokire wĩhokete nĩ ũgũtonga, nĩ ũkũgĩa indo, nĩ ũkũgĩa igweta, nĩ ũkũgĩa maũndũ marĩa mangĩ, nĩ ũbatiĩ nĩ ũcenjie mwandĩkĩre waku wa marũa. Nĩ ũbatiĩ nĩ ũcenjie muonere waku wa maũndũ. Tondũ o mũndũ harĩ ũrĩa akoragwo etĩkĩtie, harĩ ũrĩa akoragwo ehokete, harĩ ũrĩa akoragwo etereire. Ta rĩu andũ aingĩ arĩa twĩ nao, haha hatirĩ mũndũ Ngai atarathimĩte, na hatirĩ mũndũ Ngai atangĩrathima, na hatirĩ mũndũ Ngai atekũrathima. No mwĩhoko wa gũgatũrania na Jesu Kristo mĩaka ĩtarĩ mũthia nĩ ĩkoragwo ĩnyihanyihĩte, nĩ ũkoragwo ũnyihanyihĩte. Mwĩhoko wa gũgakinya ikenero andũ aingĩ matikoragwo naguo. No nĩ tuonaga Ngai nĩoka tondũ nĩ akũrathima na kanyũmba ga gũikara, tondũ nĩ atũma ciana irĩkie thukuru, tondũ nĩ atũma ũgĩe na gakari, tondũ nĩ atũma ũgĩe na nguo cia magarũrĩra merĩ. No nĩ wĩhokete gũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie, niĩ nĩ ngwĩhoka Ngai. Na rĩu ndikũmwĩhoka nĩgetha thomithie ciana, ndikũmwĩhoka nĩgetha ngĩe mĩgũnda, ndĩramwĩhoka nĩgetha ngatũrania nake. Bwana asifiwe sana. Ta thoma raini ya 4, Pastor Lucy. Mũraini wa 4. Ũguo noguo mwĩhoko ũtariĩ ũrĩa tũrĩ naguo harĩ Ngai nĩ ũndũ wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Amen. Reke tũikare thĩ. Ikara thĩ Pastor Lucy. Ngai akũrathime. Ihinda rĩrĩa tũrĩ twagĩrĩire kũgĩa na mwĩhoko nĩ ũndũ wa Kristo. Mwĩhoko ũrĩa ndĩ naguo nĩ wa gũgatũrania na Jesu, nĩ wa gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ wa kwandĩka marũa mangĩ marĩa makũrũ mathengio. Mwĩhoko ũrĩa ndĩ naguo
ta mũrĩithi nĩ ndĩrehoka andũ aya Ngai nĩ ekuororoia nĩmĩ ciao cihotage kwaria kiugo kĩa Ngai, cigucĩrĩrie andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrehoka ndũgũkoma. Ithe ndũigua nĩ ũndũ ndĩhokete? Rekei tũtwarane. Ithe ndũigua nĩ ũndũ ndĩhokete? Nĩ ngwĩhokete ũthiĩ ũkahunjĩrie andũ. Nĩ ngwĩhokete ũthiĩ ũkarutane. Nĩ ngwĩhokete ũthiĩ ũkere andũ Jesũ nĩ aroka. Nĩ ngwĩhokete ũhunjie kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nawe wĩhoke gũgatũrania na Jesũ. Mwathani arogocwo. Mwĩhoko witũ ũrĩa ũtariĩ harĩ Ngai Ithe nĩ tũgatũrania na Kristo. Ngai nĩ ehokete mũriũ atĩ nĩ okire thĩ na akĩruta wĩra ũrĩa mũtũmire. Na nĩkĩo Jesũ oigire wĩra nĩ warĩka. Ũrĩa Ngai ũkũndũmĩte wĩra nĩ warĩka. Ngai nĩ ehokete mũriũ atĩ nĩ ekũinũkia irĩithia. Wanehoka mwana waku. Wanehoka mamu wanyu, baba wanyu. Wanehoka mũthuri waku. Wanehoka mũtumia waku. Na ũrĩa wĩhoka nĩ gũkinyanagĩra. Na ũrĩa wĩhoka mũndũ nĩ ekaga. Bwana asifiwe sana. Inaguo mwĩhoko wa Ngai Ithe harĩ mũriũ nĩ kũinũkia irĩithia. Bwana asifiwe sana. Reke ngũthomerera-inĩ ya 5. Na ti atĩ tũrĩ aiganu ithuĩki agwĩtuĩra ũndũ taumĩte harĩ ithuĩ ene. No rĩrĩ ũiganu witũ umaga kũrĩ Ngai. Tero ũcio mũriganĩtie ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ njiganĩtwo nĩ Ngai. Nĩ njiganĩtwo nĩ wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩ ngoro nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩndũ kĩritũ mũno. Ũndũ ũrĩa ũrĩ ngoro nĩ ũkoragwo arĩ ũndũ mũritũ mũno. Tondũ ngoro ya mũndũ nĩ mwĩraga maũndũ marĩa ĩrenda kũmwĩra. Ngoro ya mũndũ nĩ mwĩraga maũndũ marĩa mũndũ arenda kũigua. Ngoro ĩno na nĩ kwĩraga we tiga kũmaka nĩ ũgũtũũra to nĩ ũgũikaranga thĩ. Ndũngĩkua, ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Ona gũkĩrĩ hĩndĩ ona we ũikaraga ũkarora ũkona thĩ ta ĩtangĩthira. Ona gũkĩrĩ hĩndĩ ũgĩa na nganja ũkarigwo Ngai ũyũ arĩ o kuo. Ndĩhingĩte kũrĩa na kũnyua maita merĩ matatũ na ndirona Ngai. Mwĩhoko waku ti Ngai. Nĩ kĩndũ kĩngĩ. No wehoka Ngai, mwĩhoko waku nĩ ũgũkinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Mwĩhoko waku nĩ ũgũkinyanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũiganu wakwa wa maũndũ umaga kũrĩ Ngai. Onawe ũiganu waku wa maũndũ reke ume kũrĩ Ngai. Iganwo nĩ Ngai ũrĩ o harĩa ũrĩ. Iganwo nĩ Ngai biacara-inĩ ĩyo yaku. Iganwo nĩ Ngai mũciĩ-inĩ ũcio waku. Iganwo nĩ Ngai ciana-inĩ icio ciaku. Iganwo nĩ Ngai mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Tarora mũndũ ũcio mwĩre niĩ nĩ ngũiganwo nĩ Ngai. Ũiganu wa Ngai nĩ ũkũnjigana. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho. Take tũcokere rĩngĩ. Nĩguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra ihenya.
thĩ yamenya nĩ waiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ waiganwo nĩ Ngai, ĩkwambĩrĩria gwĩka atĩa? Ĩkwambĩrĩria gũgũteng'eria. Thĩ yamenya nĩ waiganĩra ũhonokio-inĩ, ĩkwambĩrĩria gũgũteng'eria. Tacokera rĩngĩ na wananĩrĩre. Tawa mũthamaki ũrĩa wĩtagwo ngoma, naguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo. Ũguo kwaga kũiganĩra nĩ kwaũ? Nĩkĩ mũroiga na mĩhehu? Kwaga kũiganĩra nĩ kwaũ? Nĩ kwa ndamathia. Mwathani arogocwo. Kwaga kũiganĩra nĩ gwa caita. Ĩro ũcio mũriganĩtie wĩrute kũiganagĩra maũndũ-inĩ mothe, tondũ na rĩrĩa ũtanaiganĩra ũkoragwo thamaki-inĩ wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ ngũiguĩte ndĩ mũnogu, no nginya ingĩgĩũkire. Ndera Bishop Lecho na niĩ ũmũthĩ ndiraigua ta ngũthiĩ kanitha. Anjĩra ĩhĩ, kanitha no nginya ũthiĩ, tondũ rĩ ti ihinda rĩa kũhurũka. Ndamwĩra noguo mwarĩ wa ithe witũ, no mũndũ ũtahurũkaga no caitani. Ndaimono itihurũka. Ndaimono itikaga atĩa? Ciethanaga nawe ũtukũ na mũthenya. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ arĩ kĩhuro. Ngai witũ nĩ arĩ gĩkindĩrio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ kũigane. Haleluya. Ũguo waiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩ mũhuro wa riũa, thĩ kwambĩrĩria gũgũcaria. Na nĩ gũkũigĩrĩra igenyo nyingĩ, tondũ nĩ waiganĩra ũiguano-inĩ wa ũtatũ mũtheru wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana. Twĩra-inĩ ya kaigana. Ũiganu waku wa maũndũ, reke ũiganwo nĩ Ngai. Reke ũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Reke ũiganwo nĩ thayũ wa Ngai. Reke ũiganwo nĩ thayũ na gĩkeno iria ciumanaga kũrĩ Ngai. Raini ya gatandatũ ĩroiga atĩrĩrĩ, o ũrĩa watũtuire andũ aiganu a gũtuĩka ndungata cia kĩrĩkanĩro kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Cia kĩrĩkanĩro kĩ? Cia kĩrĩkanĩro kĩ? Nĩ wakanja marũa makũrũ. Nĩ ũkwandĩka marũa mangĩ merũ. Nĩkĩ mũretĩkia na mĩhehu? Nĩ wakanja marũa makũrũ. Nĩ ũgũkanja marũa marĩa andũ moĩ, ũtuĩke wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia. Bwana asifiwe sana. Na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ, na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Makĩgerera thĩna-inĩ no ũiganu wa Ngai ũkĩmatoria. Bwana asifiwe sana. Magĩkorwo nĩo matigithũkania magongona ma kũrĩa na kũnyua, moya magongona ma thakame ya gatũrũme. Ũreciria mbara ĩno nĩ hũthũ? Ũreciria nĩ gũkorwo ĩ hũthũ? Kũgiria thĩnjĩri marege kũrĩa ndegwa. Mwathani, nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Magĩkorwo nĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩrĩa kĩgũrĩtwo na ũiganu wa thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ arogũteithia. Ũgĩe mũthenya wa ũmũthĩ na kĩrĩkanĩro kĩerũ na Ngai.
wire Ngai nĩ ndakanja marũa mothe makũrũ, nĩ ngũiganwo nĩ wega na ũtugi waku, na nĩ ngũrĩkanĩra nawe kĩrĩkanĩro kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩmwe kĩgeranio nĩ kĩritũhaga, no mũndũ no ekaga atĩa? Nĩ harĩ mwana waku ũragia, we kababa, mtihani ikoaje? Iko sawa, tapambana. Ai, na ũngĩ agoka agakwĩra hapo hakuna kazi, alafu agakurehera hii. No akwĩrire hakuna? Kana tiguo ciana citũ ihana? Mwathani arogocwo. We urona kĩgeranio kĩu ta gĩgũtwa, mam, nitakuletea hii, ngojea. Agakurehera hii, ũmũingate rĩu. Rekei tũtũrane, no ngo gũkĩmũingata. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũkwĩraga nĩ kĩritũ, no nĩ ndĩretĩkia Ngai. Ndũrĩ na mwĩhoko na hanini wa kũhĩtũka. Ndadi wacha, reke tuone ũrĩa Ngai agakũrehera no nĩ harĩ ũngĩ wa gũgũkenia, wacha hata hiyo homework sitafanya mimi. Nani? Kĩgeranio kĩrĩkũ rĩu? Bwana asifiwe sana. O ũguo ũhũthagĩrio maũndũ nĩ ciana ciaku, ũkaigua, ũkona, na ũkainũkĩrio kĩrĩa wainũkĩrio. Ũguo nĩguo ũthamaki wa Ngai ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ aciari aigana hihi haha na mũtikahenie tondũ nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku, wanaheo hope nĩ mwana waku, hiyo nitafanya mpaka mzae atakuja kushangaa. Acha nikwambie, hiyo nitatoboa. Agatoboa na hii. Nĩ kũmũraga ũmũragaga. Rekei twarie, no ngo mũninaga. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũgĩaga na kĩrĩkanĩro kĩngĩ na mwana ũcio. Ũkamũria rĩu to nĩ ũragũire rĩ, na thoguo araugire ndegũthomithia college rĩ, ureciria tuachana na mzae, atanipeleka tu apende asipende, kwani anafikiria ninaenda wapi? Hiyo ndio jenzi ile tu. Bwana asifiwe sana. Icio nicio ciana iria twina, nginya nawe ũgeka atĩa? Ũkamaka. No nĩ ũgĩaga na kĩrĩkanĩro, ona mwana agwĩte, ona mwana ahĩtĩtie, ũkagĩa na kĩrĩkanĩro nake hĩndĩ ĩngĩ, ũkagĩa na ngwatanĩro nake hĩndĩ ĩngĩ, na ũgakora mwana ũcio nĩ atobora, tondũ nĩ mwagĩa na kĩrĩkanĩro kĩega na kĩrũmu nake. Mwathani arogocwo. Ũiguano ũrĩa mũkũgĩa na mwana waku naguo nĩ ũtwaraga mũndũ haraihu, na no ũmũtware haraihu. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ tũkũgĩa nakĩo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gĩgũtũtwara kũraihu, na kũrĩa gĩgũtũkinyia, ona tũhĩtĩtie, ona tũinũkĩtie, ona tũpromisĩte nĩ tũgwĩka wega tũkaremwo nĩ gwĩka wega, Ngai witũ nĩ Ngai. Ona tugĩte nĩ tũkũhotana, tũkaremwo nĩ kũhotana. Ona tugĩte nĩ tũgũkirĩrĩria, tũkaremwo nĩ gũkirĩrĩria. Menya nĩ kĩgeranio gwĩte. No gĩa na kĩrĩkanĩro na Ngai waku mũthenya wa ũmũthĩ, no gĩa na kĩrĩkanĩro kĩerũ nake, na Ngai nĩ egũgũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ndũkanatuĩke mũciari wa kũingata mwana tondũ nĩ anyita kana nĩ anyita ndi. Nĩ kũmuoya ũmuoyaga, ũkamũthambia rĩngĩ, na ũkamũhe mwĩhoko. Na wamũhe mwĩhoko, kĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ. Ũguo nĩguo ũthamaki wa Ngai ũhana. Ringithanagia ũthamaki wa Ngai na ciana ciaku. Ona niĩ nĩ ndĩũringithanagia na ciana ciakwa nginya cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Tari nĩ kũrĩ ũmwe wanyu haha
Ũkaga gathekia ngakena mũno. No akĩnjĩra nĩ aregũire kana nĩ arekire kaũndũ anjĩra na mĩhehu. Nili backslide. Sasa nitarudi kanisa nikiwa serious. Umuigate. Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ nĩ andehire marigo na ipo igĩrĩ. Ningeciria mũndũ arĩ orai. No ingĩona ipo na nyone irigo nĩmenya ũyũ mwarĩ wa ithe witũ. He handũ hahĩngĩcanu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũkagĩa kĩrĩkanĩro nake hĩndĩ ĩngĩ. Ũkĩra. Iganwo nĩ Ngai. Iganwo nĩ wega wa Ngai. Iganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩkĩgĩa kĩrĩkanĩro na mũndũ ũgwĩtwo Petro na mũndũ ũgwĩtwo Paulo na arĩa angĩ na makĩgĩa na kĩrĩkanĩro kĩerũ atĩ rĩu kumanagia na rĩu tũtirĩthĩnjaga mbũri. Bwana asifiwe sana. Rekea itwarie tũtirĩthĩnjaga kĩ na gũtirĩ magongona ma kĩ ma ng'ombe. Ũrenda kũnjĩra thĩnjĩri Ngai acio nene nĩ gũkena megũkena? Githĩ ti matwarithie biũ ũcio wagĩa na ũiguano na igũrũ oiga magongona ma mbũri nĩ marũgamio. Kawĩcirage Jesũ ambĩirwo kĩ gũthengia kĩrĩa ũhoro wa ũthĩnji kĩgongona-inĩ. Ta rĩu tũngĩthĩnjĩte gũkũ ndogo ĩngĩhana ingĩrĩ na haha njikareire kaugwa Elia noretio nĩkĩ? Githĩ ti mbũri icio cia magongona? Ũrona tarĩ ũndũ mũhũthũ kũgĩa na kĩrĩkanĩro kĩerũ. Rĩrĩa thĩ yamenyire. Kinyiai hau. Mwathani arogocwo. Thĩ ĩngĩmenya nĩ wakararia watho na nĩ wacenjia ĩkũigagĩrĩra igenyo. Igenyo cia Jesũ Kristo ikĩambĩrĩria. Igenyo cia mũrũ wa Ngai ikĩambĩrĩria. Tondũ nĩ arenda kũgĩa na kĩrĩkanĩro kĩerũ na thĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo. Nĩ ndũthagĩrĩria thitango cia Jesũ Kristo niĩ ngekenera mũno rĩmwe. Tondũ nĩ thomaga mũno ũhoro wa thitango. Tondũ na gũkũ andũ nĩ mathitanganaga mũno. Na rĩu ingĩkĩa gũthoma ũhoro wa thitango thĩinĩ wa maandĩko ndahota gũtua cira ũru. Wĩciragia athĩnjĩri Ngai manegenagio nĩkĩ? Atĩ aroigire no atharie hekalu na thikũ cigana? Wĩciragia marakaragio nĩkĩ? Nĩ kũmenya kĩrĩa kĩrarĩ ho gĩkũrũ nĩ gĩathengio. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkaga ya mbũri na ng'ombe nĩ yathengio. Nĩ kwagĩa na kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ. Tera ũcio mũriganĩtie kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩkĩo kĩgĩaga na mbara. Na ndĩkoragwo ĩ hũthũ ariũ na ithe witũ. Ta rĩu tũngĩcenjia mawatho ma kanitha. Ona tũcenjie rĩngĩ mĩkĩre ya maũndũ. Na watho ũrũmio na ũrũmio na ũrũmio biũ. Ũkoraga andũ nuthu nĩ mathenga. Tũngĩgĩa kĩrĩkanĩro nawe na gĩkorwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ kĩrĩ mbara ciakĩo. Bwana asifiwe sana. Jesũ akĩrehe kĩrĩkanĩro kĩerũ na akĩgĩa na ũiguano na ithe Ngai. Nayo thĩ ĩkĩmenya ngũkũigĩrĩra igenyo ũtarĩ wona. Ngũkwĩra maũndũ ũtarĩ waigua. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩgĩa ũiguano na Ngai ũhĩtũkĩre kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ na Ngai waku ndũgecirie thĩ nĩ gũkwenda. Thĩ ndĩgũkwenda. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũrĩa mwandĩke nakĩo ti kĩa ũhoro ũrĩa mwandĩke no nĩ kĩrĩa no nĩ kĩrĩa. Ũguo kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ gĩa kĩ? Nĩ tũratũra na andũ a Ngai. Kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ gĩa kĩ? Nĩ ũndũ ũhoro ũrĩa mwandĩke nĩ kũragana. Nĩ muoyo wĩkaga atĩa? Roho ũrĩa twatigĩirwo nĩ Jesũ Kristo nĩ muoyo wĩkanagĩra.
no uhoro uria mwandike aeri magithinjira kigongona-ini ni gukua makuagira kigongona. Bwana asifiwe sana. No hindi ya roho ya kinya, roho agekira andu muoyo makahuthirio maundu. Watho mweru ni ugiaga na mbara, na nikio kuona Jesu Kristo kamuhuro wa riwa tondu wa watho uyu mweru arehire ni agiire na mbara na thinjiri Ngai na thamaki, ni agiire na mbara na aria maturaga igongona-ini. Bwana asifiwe sana. Na muthinjiri Ngai wa muico ni uria waiyukirie Jesu Kristo, na ari mundu wa Ngai tondu ni aturaga etereire kuona uhonokio wa Isiraeli. Ni aturaga etereire kuona gaturume, ni aturaga etereire kuigua thauti ya mwana urarira aciaritwo ni tondu wa uhonokio wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Etagwo Simeoni. Ucio maundu ni mambitie kumuhuthira tondu ni ambitie gutaukwo ni maandiko ma nabii, ni ambitie gutaukwo ni maandiko ma Ngai, na akamenya ni kuri ungi uraciarwo oke athinje gutukira, oke atigane na mburi ici, oke atigane na ng'ombe ici iria ciathinjagirwo kigongona-ini, ndegwa ici ithinjagirwo kigongona-ini, atigane nacio. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa, Ngai ta uria uturaga muoyo, ndagia na kirikaniro kieru nawe ati ni nguiguana nawe na ndigugukana. Ndikuma njira-ini ciaku, ndikuma njira-ini ciaku, nguikara njira-ini ciaku. Ni nguiganwo ni wega waku, ni nguiganwo ni kiugo giaku, ni nguiganwo ni utugi waku. Na marua maria ngwandika umuthi ni marithomekaga, marua maria ngwandika umuthi ni marithomekaga, tondu ngwandika marua ma kirikaniro kieru, ngwandika marua ma kirikaniro kieru. Maya mareheirwo ni Jesu Kristo magitigirwo arutwo ake. Kirikaniro kieru gikireka manyarirwo, gikireka marugwo na nyungu, gikireka magerwo ngero, gutinio mitwe, kugererio ruo-ini, no ni tondu wa kirikaniro kiao na Ngai matioigukirwo uria moigite, matiarĩrĩire indo ciao, ni maiganĩtwo ni kiugo gĩa thamaki wa Ngai, matiarĩrĩire mĩgũnda yao rĩrĩa marengagwo na thoo, ona rĩrĩa marugagwo na nyũngũ, ona rĩrĩa mambagwo mainie, matiaririkanire ũtonga wao, maririkanire kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩa ũhoro ũrĩa mwandĩke, kĩrĩkanĩro kĩa Roho Mũtheru, kĩrĩkanĩro kĩa ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo, kĩrĩkanĩro kĩa Roho ũrĩa ũtũragia muoyo. Nĩkĩo ndakũhoya ũhotithie kwandĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ ndandĩka kĩrĩkanĩro atĩ wega waku nĩ ũnjiganĩte, nĩ njiganĩtwo nĩ wega waku. Ngai nĩ ndandĩka kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ atĩ ndigũkana na ndikuma njĩra-inĩ ciaku. Ngai nĩ ndandĩka kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ atĩ nĩ ngũtũũra wega-inĩ waku. Ona maruo mangĩingĩha, ona njũragano ĩngĩingĩha, ndiĩtigĩrĩte nĩ tondũ nĩ ndĩ kĩrĩkanĩro nawe. Wagĩire kĩrĩkanĩro na atũmwo matiagũkanire, ona magererio ruo-inĩ na mathĩna-inĩ matiagũkanire,
Nimaiganĩtwo nĩ wega waku. Ũiganu waku nĩ ũtũiganĩte. Ũiganu waku nĩ ũtũiganĩte. Na nĩ twagĩa na kĩrĩkanĩro mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũtigũgũkana Ngai. Tũtikuma wega-inĩ waku Mwathani. Tũtikũriganĩrwo nĩ kĩgongona gĩaku. Ũiguano waku Ngai nĩ ũtũkinyĩrĩire. Nĩ tũiguanĩte na tũkoimerania ngoro nawe. Nĩ wahotanĩire kanitha. No tũrĩte ũhotanĩire kanitha. Ona rĩu no ũkũhotanĩra kanitha. Nĩkĩo tũragĩa na kĩrĩkanĩro kĩerũ nawe. Atĩ maũndũ marĩa tũraigua nĩ megũtũma tuone hinya waku. Maũndũ marĩa tũrona nĩ megũtũma tũgwĩtigĩre mũno. Na tũgwĩtĩkie mũno. Tondũ we nĩwe Ngai witũ. Mangĩ nĩ tũiguĩte makĩarĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mangĩ nĩ tuonete marĩirio o kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ nganjĩra marũa marĩa makũrũ. Nganjĩra marũa marĩa makũrũ. Tondũ wa maũndũ marĩa njiguĩte na maũndũ marĩa nyonete, ndagĩa na marũa mangĩ ma kĩrĩkanĩro kĩerũ. Na marũa maya ndamandĩka ngoro-inĩ yakwa. Ndagĩa na kĩrĩkanĩro kĩerũ nawe. Atĩ ndikoinamĩrĩra mĩhianano niĩ. Nĩ twaiguanĩra nawe. Ndikũhoya Ngai ng'eni. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩroiga. No nĩ njiganĩtwo nĩwe. Nĩ njiganĩtwo nĩwe. Ndikũgĩa na Ngai ĩngĩ tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Ngai cinamagĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ igweta ti Ngai. Ngai witũ nĩwe Ngai. Ngai ũrĩa twambararagia. Ngai ũrĩa tũhoyaga na akaigua. Nĩwe tũkwambararia. Nĩ ngũgĩa na kĩrĩkanĩro kĩerũ nawe. Na gĩkĩ gĩtiĩcenjia. Atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ngũgĩa na kĩrĩkanĩro kĩerũ nawe. Atĩ niĩ ndikũhoya mĩhianano. Niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ. Kĩrĩa ndambĩrĩria kũgĩa nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩ ĩno yothe ya gũkana. Nĩ njiganĩtwo nĩwe. Ndutura cia werũ ti thiru. Iria waheire Isiraeli. Nĩ njiganĩtwo nĩ wega waku. Nĩ njiganĩtwo nĩ kiugo gĩaku. Ngai ndongoria. Nĩ ngũgĩa kĩrĩkanĩro nawe. Ndigũcumĩkĩra indo ciene. Nĩ ngũgĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ nawe. Marũa-inĩ makũrũ nĩ ndĩracumĩkagĩra indo ciene. No rĩu ũhonokio-inĩ mwerũ ndigũcumĩkĩra indo ciene. Nĩ ngũgĩa kĩrĩkanĩro nawe. Maathani maku mothe 10 nĩ ngũmahingia. Ira ndiramahingagia. Ndĩrarĩ maandĩko-inĩ makũrũ. Ndĩrarĩ marũa-inĩ makũrũ. Marũa mandĩkĩtwo na rangi. No maathani maya ngũmahingia kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Maathani maya ngũmahingia kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Na nĩ ma kĩrĩkanĩro kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndambararia moko makwa na igũrũ. Ndoiga we nĩwe ngũtũũrĩra. Na nĩ ngũhingia maathani maku 10. Ndarĩkanĩra nawe mũthenya barigici. Ũrĩa ndĩrekĩte ira ndũkae kũndũithĩria guo. Ũrĩa ndĩrekĩte matukũ mathiru ndũkae kũndũithĩria guo.
no nĩ ndagĩa na kĩrĩkanĩro kĩerũ nawe atĩ nĩ ngũhingia maathani maku 10. Nayo thĩ ĩno tondũ nĩ yamenya atĩ nĩ ndakararia watho wa mwathi wayo, atĩ nĩ ndakararia watho wa mwathi wayo, ndikũmakio nĩ igenyo cia thĩ, ndikũmakio nĩ mbara cia thĩ, ngũmakio nĩ wega waku ũrĩa ũnjiganĩte. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga wĩ mũtheru Ngai, ndoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha, ndoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ ũhoti, ndanĩrĩra ndoiga we nĩwe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we nĩwe Ngai. Wagĩa kĩrĩkanĩro na atũmwo, ona moragwo matietigĩrire, ona mokĩrĩrwo nĩ thĩ matietigĩrire, nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwagĩire nao, kĩrĩkanĩro kĩerũ. Njerũhĩria ũhonokio Ngai, njerũhĩria hinya Ngai, nĩgetha ngũthathaiye mũthenya no tukũ wĩ Ngai. We nĩwe ngũtũũrĩra, we nĩwe ũgitĩri wakwa, we nĩwe ũmenyereri wakwa, we nĩwe ũhoti wakwa, we nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrarĩkanĩra nake. Njerũhĩria ũhonokio, njerũhĩria hinya, njerũhĩria hinya, njerũhĩria ũhoti, njerũhĩria hinya, ngĩe ũiguano nawe, na nganje marũa marĩa makũrũ marĩa moĩkaine nĩ thĩ. Nĩ ndagĩa na maandĩko mangĩ merũ, nĩ ndagĩa na marũa mangĩ merũ, nĩ ndagĩa na hinya ũngĩ mwerũ wa kũmenya we wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, thĩ ĩno nĩ ĩgũkanĩte na nĩ ĩgũgũkana, no nĩ ndarĩkanĩra nawe atĩ niĩ ndiĩ gũkana. Nĩ ngwaria ũhoro waku, nĩ ngwaria kiugo gĩaku, ndiĩkana kĩgongona gĩaku Ngai, ndiĩkana ũthĩnjĩri wakwa, ndiĩkana ũtungata wakwa. Thĩ ũrĩa ĩbangĩte tũtiragirie bange, no kwĩ Ngai ũgarũranagia thĩ ĩno ĩgaikara ũrĩa Ngai arenda, no ti ũrĩa thamaki marenda, ti ũrĩa andũ arĩa marĩ hinya marenda. Thĩ ĩno ĩikaraga ũrĩa mweneyo arenda. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, wĩ ũtacenjagia, wĩ ũtagarũrũkaga. Ithuĩ nĩ tũgarũrũkaga arata aitũ, nĩ tũgarũrũkaga arĩa twendete, no we ndũcenjagia. Twoiga we ndũcenjagia, twanĩrĩre twoiga we ndũcenjagia, na twoiga we ndũgarũrũkaga. Ũguo nĩ twagĩa kĩrĩkanĩro nawe, tũtigũcenjia ũhonokio-inĩ waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai, ũtũũro-inĩ wakwa wĩ Ngai, mũikarĩre-inĩ wakwa wĩ Ngai, mũrĩre na mũnyuĩre-inĩ wakwa wĩ Ngai, mwĩhumbĩre-inĩ wakwa wĩ Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ twagĩa na kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, roho ũrĩa ndagĩa naguo nĩ roho wĩ muoyo, nĩ roho wĩkanagĩra hinya, nĩ roho wa gũtũma ndũũre muoyo. Ngocithie rĩĩtwa rĩaku. Thank you Lord. Ngocithie rĩĩtwa rĩaku. Twoiga wĩ Ngai. Thĩ ĩno nĩ ĩgũgũkana, no niĩ ndigũgũkana. Anene nĩ megũgũkana,
no niĩ ndigũgũkana. Athĩnjĩri Ngai nĩ megũgũkana, no niĩ ndigũgũkana. Andũ arĩa marĩ igweta nĩ megũgũkana, no niĩ ndigũgũkana. Niĩ ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai. Ndagĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ nawe, njerũhĩria ũhonokio wakwa, njerũhĩria hinya wakwa, njerũhĩria ũtungata wakwa, tondũ nĩngĩte ũiguano nawe na nĩngĩte ngwatanĩro nawe. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Amen, amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nende mwenda, nende mwenda, nende mwenda. Na muthenya umwe ningamuona uthio. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na windowers singles, na nĩo makari host na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩmwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, mũrata